Kuumana na unyihu wa migunda na kwaga kaburi ka muingi, aikari a itura riri Maugite makoretwo makihinyiririo mathike andu nja na hakuhi na nyumba ciao na rimwe magathika andu eri mbirira-ini imwe. No andu a Kianjiru ni mari na thina munene muno tondu hindi no uria maikarite tandu matati tandu tondu gikaro kira maikarite mena andu makuite na mamathikitio micii-ini kwao hau mari kiaba kinene muno nondu wa kaburi ito mundu arikia gwetwa ni Ngai tutionaga ba kumwiga no tuthikuririe mundu uria twathikire tene tugacoka tukathika uyu ungibo tuna kiaba kinene ni turera thirikari tukinyirira bandu tungitwara andu mitu ona bandu tungiona tungiga kathoko tukonaga tukiendia tucukuma na tukona cumbi. Aikari Maugite gicagi giki kiria kiambiriirio mwaka wa 1968 kiari kia eka 20 no eka 12 ikigwa keheri-ini niguo gwakira aikari ceceni ya borithi thoko na kaburi ka muingi no mugunda uyu kuratuika wairo ni mundu kiumbe. Ciari maitu mokire guku mwaka wa 1968 na tuturite tuthite thina na mugunda uyu twabetwe ni community mugunda munene wa eka 20 no riu ka eka karia tutigariritio bandu banini ba eka 8 o bare be congested muno tondu no bwandu mekaraga jiaro iria iciaranite ithiete na mbere na guciara na riu andu ona ni makinyetie bandu makono na gutibata wa guciara ringi tondu icagi iria twikaraga ni ciurire kaburi itu na thoko itu kigwanja kia thibitari ona kia borithi ciothe cianyitirwo ni mundu o umwe agitua ni gwake mugunda na akiriga. Aikari a Maugite ona thengia gwikia mateta ma muhatikano uyu kuri atongoria ao gutiri ikinya ritacukitie undu uria umatigite na kigireko kinene na oho gacungirira anake kuma mwena ucio mambiririe guthama ni undu wa kwaga migunda ya gwaka nyumba. Tariu ni murona ugu twakite tungithi na mbere na guciara nae ciana icu citu cigwaka ku cikuthiko gutina kundu gwa kuthi undu ungi cioro iria turenja cioro murangoni tondu ndona bandu bangi unginja kioro no ukinjire bau murangoni kaburi aba murango we aba ukiuma raumirira kioroni. Riu marenda thirikari ingirire na kumateithiriria niguo mugunda ucio uria wiyitwo ucokio kuri muingi niguo kumaninira kigiriko gia gucaria handu ha guthika endwa ao riria makua. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Kate Muthoni.